Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme, tũthiĩte na mbere oro wega rũcinĩ rũrũ. Tũrenda kwanjĩrĩria kwarĩria maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩka. Na thĩinĩ wa studio nĩ twakorwo tũkĩgĩa mũgeni witũ wa mbere, Chania Chania. Chania Chania. Ũhoro wa rũcinĩ? Thayũ mũingĩ biũ. Thayũ mũingĩ mũno. Na rĩu ũndũ wa mbere, kamũira ona ũgeithanĩti, mũthenya wa mweri 20 nĩ watuĩkire fitted kũrĩa Oh, yes. Uhuru Park. I was honored. Nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ shujaa. Shujaa. Rĩu kwanja nĩgetha twambe tũgũ celebrate twĩ ta Kameme rĩ, he DJ ta njĩkĩrĩra nyamũ ĩrĩa. Karĩko kau. Njĩkĩrĩra nyamũ ĩrĩa tũkugĩte ũhoro wayo ĩ, nĩgetha twambe tũ celebrate Madam Gladys Chania nĩ ũndũ wa gũkorwo amba twĩre atĩrĩrĩ, waheirwo ngoga ya gũtuĩka shujaa tondũ wake? Nĩ tondũ wa advocacy ya kũrũa na njohi na ndawa cia kũrebia. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũrutĩte. Ĩĩ. Na nĩ wĩra mwega Nĩ ũrutĩte. wega mũno biũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Na nĩndakenire. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩruta wĩra wa hinya mũno. Ĩĩ. Haya. Thank you. Rĩu tondũ DJ wakwa ndiũĩ kana nĩ egwĩtĩkĩra gũtũthakĩra nyamũ ĩyo nĩgetha tũkĩigue DJ na nĩ ngwĩciria nĩ aremwo. He kahoni keho tũthakaga ka DJ. Oh. Nĩ ũndũ wa wagĩrĩru. Rĩu tondũ ndiũĩ nĩkĩ no thekire. Nĩ ũndũ wa wagĩrĩru. Ĩĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũngĩnyita ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ũkuona maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kũhanĩka. Mũthenya wa ira, ũndũ ũrĩa mũnene mũno rũcinĩ rũrũ nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna cira ũtwarĩtwo mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Maraga. Maraga, na cira ũyũ ũtwarĩtwo nĩ andũ atatũ arĩa marauga atĩ no nginya gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ gĩkanjwo. Kĩrũgama. No nginya kĩrũgamio. We ũkĩrora rĩ, maũndũ macio kũringana na ũrĩa cira ũcio ũbangĩtwo rĩ, ũthikĩrĩrio thaa 2, no, andũ matware submissions thaa 2, ũthikĩrĩrio thaa 4, na wagĩrĩire gũkorwo by thaa 6 cia ũtukũ cira ũcio ũtuĩtwo. Ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Comment yaku? Tambo njĩre atĩrĩrĩ, Ndũng'ũ, andũ acio atatũ matwarĩte cira nĩa? Andũ arĩa matwarĩte cira ũyũ nĩ andũ atatũ a kawaida, no kũrerĩkana nĩ andũ marĩa matũmĩtwo nĩ civil society kũgeria kũrũgamia gĩthurano gĩkĩ, no andũ acio ti ngwatanĩro ya NASA. No rĩu hatirokanwo na andũ maretwo wakiri Haron Ndubwi, wakiri Kaminwa no marũgamĩrĩire, tiguo? Harĩ ũndũ ũraritũha mũno thĩinĩ wa macira maya, kana thĩinĩ ona wa cira ũyũ in particular, nĩ he maũndũ maroka surprise surprise o mũthenya. Na nĩ surprise njega, nĩ surprise ĩrĩa ĩragũkenia. Ta rĩu mũndũ akwĩrĩte ka birthday, akũrehaga surprise, akwe tũcabi twa ngari, tũcabi twa kaũndũ ta kau ũguo. No surprise ĩrĩa tũcokete kũheo nĩ andũ atĩ surprise njega nĩ surprise nginya ĩngĩrũgamia ngoro ya mũndũ, Wĩthiĩre biũ. Tondũ rĩu ũngĩrora kũrĩ mũthenya wa iyo tũgĩkoma, iyo twakomete tũĩ ira tũraroka gũkenerera, ũmũthĩ nĩ kwĩbanga na kumĩria. Tũgĩkoma hwaĩ tũrarĩ tũĩ ũmũthĩ tũrokĩra kwĩ holiday ya kwĩbanga gũthiĩ kumĩria. No rĩu wokĩra ũgakora atĩ wĩna anxiety, ndũramenya Maraga nĩkĩ akũigĩire thaa 5:30. Ndũramenya cira ũratuĩka wa thaa 6 ũgũtua atĩa rũciũ, ũkĩre gwĩka atĩa, kana nĩ kĩbandĩ ũgũkorwo ũigĩte wega, kana atĩ ũgũkorwo wĩkĩte. Ngauga cira ũyũ kana maũndũ maya maroka o mũthenya kĩũndũ, o mũthenya kĩũndũ, nĩ maũndũ maramakania, nĩ maũndũ marekĩra kĩeha ngoro-inĩ cia andũ aingĩ, nĩ maũndũ maraiga andũ me in suspense ya kũrigwo kana nĩ kĩ metereire, nĩ thayũ metereire, nĩ thĩna ũrĩkũ ũgũka, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Maraga onake nĩ atuĩkĩte unpredictable, tondũ eta mũnene wa magoti, kũngĩtuĩka atĩ ona kwaheanwo holiday, we ndangĩtĩa watho, na nĩ watho gazetted nĩ kwaheanwo holiday. No hau e president wa judiciary rĩ, ta rĩu kũngĩtuĩka kwĩna public holiday, arabu mũndũ ena kambuni yake auge andũ rũciũ onokorwo kwĩna holiday kwĩna wĩra wa kũrutwo rĩ, haha hena mahĩtia? Ah, wagweta rĩtwa rĩega mũno, kambuni yaku. Judiciary ti kambuni ya Maraga. Na nĩ No e mũnene wa judiciary ndarĩ nĩ na discretion nĩ ĩyo. Agency ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ make sure mawatho nĩ marũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na koguo nake kwa gũtĩa kĩndũ gazetted, kwa gũtĩa a ministerial a ministerial order, reke njuge nake nĩ it's a bad precedence. Nĩ kuonania njĩra itagĩrĩire, tondũ ũronia arĩa angĩ me thutha waku atĩa matigatĩage maũndũ marĩa marutwo kana marĩa maheanwo. Koguo Maraga nĩ suppose gũtĩĩa ũndũ wa ngathĩtwo. Tondũ onake maũndũ maya mothe makinyĩte haha tondũ twatĩire igoti. Tũtangĩatĩire igoti, onake ndangĩraigua ahetwo gĩtĩo. Onake nĩ ahe andũ arĩa angĩ mararuta wĩra gĩtĩo, onokorwo ena agency supreme, nĩgetha tũkorwo twĩna teamwork. Koguo Maraga ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ ũmũthĩ gũthiĩ kũruta wĩra tondũ nĩ holiday. Muthenya wa ira, mwiroreri, undu uria turarĩrĩria haha ithaa rĩrĩ, muthenya wa ira nĩ kũratwarirwo cira igoti-inĩ, na kwĩna macira maingĩ mũno me kũrĩa igoti-inĩ. Koguo twambe tũtũrore kũrĩa magoti-inĩ na kũrĩa kũhana, tondũ kwĩna macira maingĩ mũno makoretwo matwarĩtwo igoti-inĩ, ma kwarĩrĩria, ma gũkorwo makĩgeria, hihi mamwe nĩ makũgirĩrĩria gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩkwo, na kwĩna mamwe hihi ma kuga atĩ meharĩrĩria ma IEBC matithiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo tũrakorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ. No kamũira tũthiĩte kũu rĩ, twambe tũrore meharĩrĩria ma kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Arĩ o thikũ ĩmwe tu mbere ya gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa ũpresident kiumia-inĩ gĩkĩ, na kambuni yo memerekia wa maumĩrĩra ma gĩthurano OT Mofo nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩ ĩharĩirie wega gũtabania gĩthurano kĩu. OT Mofo na ĩrĩa nĩ ya kuma bũrũri wa Faranja nĩ ĩhiũkĩte gũteanĩria riboti atĩ mĩtambo yao nĩ yathogirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana, ta ũrĩa ngwatanĩro ya NASA ĩkoretwo ĩkiuga. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, OT Mofo yugĩte ũthũrimi ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni cia IBM na Orange Cyber Defense wonanĩtie meharĩrĩria mothe nĩ matabanĩtio ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũrĩa ũbatiĩ. Ningĩ ũthuthuria ũyũ nĩ wonanĩtie mĩtambo ĩno ndĩrĩ na thĩna o wothe na nĩ ĩgitĩirwo wega kumana na gũthogwo. Harĩ ndũmĩrĩri ĩno, OT Mofo ĩgatĩtĩrithia gũteanĩria mĩario ya atongoria amwe atĩ mĩtambo yao nĩ yathogirwo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, kuona atĩ ũthũrimi ũyũ nĩ ũhithũrĩtio rĩngĩ hatirĩ ũira ũrĩho wa kuonania mĩtambo ĩyo nĩ yathogirwo. Kambuni ĩno ningĩ nĩ ĩtarĩirie gĩtũmi gĩa kwaga gũgakorwo na maumĩrĩra matarĩ ma mũthia, nĩmo provisional results, ikiuga atĩ itua rĩa igoti nene gwatha gũkuruhanio kwa ahũranĩri ũpresident othe anana gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku rĩamatigire matarĩ na wĩki o wothe. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ meharĩrĩria manyitĩte thing'a kaunti-inĩ itiganĩte, gũkũ thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ihinda wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i yanĩrĩire rũciũ ta mũthenya wa kũhurũka gĩikaro-inĩ kĩa Bomas of Kenya, na kĩrĩa nĩkĩo ceceni nene ya gũtarĩra kura cia ũpresident. Mĩhang'o gũkũ ĩhana gaturu hĩndĩ ya mahanda, IEBC ĩkĩoya mweke ũyũ gũtigĩrĩra meharĩrĩria mothe nĩ makinyanĩra mbere ya kana ga kiumia gĩkĩ, na kũrũmĩrĩra ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ ũrĩa ũrarĩ kamishna Roselyn Akombe. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Consolata Maina nĩwe ũgũkorwo arĩ mũnini wa abithaa mũnene wa kura cia ũpresident. No na gũtuĩka meharĩrĩria maya nĩ maroneka gwĩkururia makĩringithanio na ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana, IEBC ĩkĩrongoreria kũhinyĩrĩria ndĩrĩ na rĩcũranio rĩothe rĩa gũcoka thutha ikinya ona rĩmwe, makĩria harĩ gũtigĩrĩra gĩthurano kĩa wakana ga kiumia gĩkĩ nĩ gĩathiĩ na mbere o ta ũrĩa gĩbangĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Meharĩrĩria ma kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, nĩyo IEBC. Ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily, ũthiĩ karatathi ka namba 6, nayo kambuni ĩrĩa ĩrahũthĩrwo kana kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya gũkorwo ĩgĩtũma maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ, ĩyo nĩyo OT Mofo, yugĩte ĩ tayarĩ gũkorwo ĩgĩtabania wĩra wayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na njĩra ya watho, na njĩra ya ũma na waragania. Madam Chania, wokĩrora rĩ, IEBC kũringana na ũrĩa Mwaũra wa Gunya akorwo akĩerethera hau rĩ, IEBC nĩ ironeka meharĩrĩria ma ihinda rĩrĩ mekururĩtie gũkĩra hau mbere ũrĩa makore gũkĩra gĩthurano kĩrĩa kĩa mweri 8 mweri wa kanana. Kũngĩtuĩka ĩ tondũ rĩu haha no tugire kũngĩtuĩka nĩ gũgakorwo na gĩthurano rũciũ, tondũ tũtiramenya cira ũrĩa ũgũkorwo akiuma mũthenya wa ũmũthĩ, kũngĩtuĩka rũciũ kwĩna gĩthurano rĩ, na twĩtĩkie nĩ gũgakorwo kwĩna gĩthurano rĩ, IEBC nĩ ĩkũhota gũtabania gĩthurano gĩkĩ na gĩkorwo atĩ ona mũndũ angĩcoka Supreme Court, jaji nĩ akauga gĩthurano kĩu kĩarĩ kĩega? Reke njuge atĩrĩrĩ, Ndũng'ũ, rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, ũndũ wa mbere gwĩkuria no nginya kũngĩonekana ho, tondũ ũndũ wothe wa gũcokerwo nĩ ũrĩ o ũritũ waguo, na tũranjugire hau kabere anxiety nĩ ĩkoragwo harĩ mũndũ wothe, na mũndũ wothe nĩ binadamu. No thĩinĩ wa mĩharĩrĩrie ĩrĩa technical, na ndĩrauga tondũ nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa party ya maũndũ mamwe na mamwe matarĩ thĩinĩ wa IEBC, no me thĩinĩ wa mĩharĩrĩrie ya gĩthurano. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa technical nĩ mekĩku. Ta rĩu thĩinĩ wa counties nyingĩ, as we talk today, by ira materials nĩ nginyu. Nĩwanyita, na ikaigwo wega na mĩharĩrie ĩgekwo. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa technical, ndigwĩciria harĩ ũndũ ndagĩka ĩno tũikarĩte haha IEBC matarĩkĩtie. Angĩkorwo nĩ training ciothe, angĩkorwo nĩ material ciothe, ciroka cigĩkaga atĩa, cigĩtwarwo kũrĩa ciagĩrĩire. Koguo although Maraga nĩ augire gĩthurano nĩ process, nayo process no ĩyo tũreka kana no ĩyo ĩrekwo. Nĩwanyita? Koguo ũhoro wa kuga atĩ IEBC matiĩharĩrĩirie, hakwa IEBC nĩ meharĩrĩirie tondũ mena personnel ya kũigana, materials nĩ njũku, No, no, polling ta rĩu center rĩ, ciĩkuo. Kũrĩa marathiĩ gũ train, ta rĩu na gũkũ ũguo Siaya na Gĩthumo rĩ, kũrĩa marathiaga training ya na ya returning Agent. officers na deputy returning officers na poll clerks rĩ, andũ acio rĩ, gwĩ kũmwe kũraremaga gũkorwo gũgĩkĩka Ĩĩ, nĩ ũhoro wa ma. gũgĩkĩka training icio. Ta rĩu he hĩndĩ ndĩronire Junet Mohamed andĩkĩte atĩ andũ arĩa marekithia gĩthurano Siaya maratrainĩrwo Naikuru. No nake Moses Kuria akamũcokeria akamũria kana we athomeire Suna nĩgetha atuĩke mũmbunge wa Actually, Suna East. actually ona ningĩmũria ũguo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kũrarema gũthiĩ training rĩ, gĩthurano nĩ kahota gwĩkĩka? Nguga atĩrĩrĩ, training no toguo Moses Kuria acokia hau, to nginya No ĩkĩrwo kũndũ. to nginya ũtrainĩrwo on the spot, tondũ kĩrĩa ũrasimulate ndũrasimulate nĩ tondũ wa nyũmba ĩyo. Ona tũthiaga kũndũ ũgakora gĩthurano gĩgĩkĩrwo rungu rwa mũtĩ. Nĩwanyita? Koguo the geography ya harĩa watrainĩrwo rĩ ĩtiramata. Nĩwanyita? No mũthenya wa gĩthurano ũcio arĩ rũciũ rĩ, angĩkorwo nĩ ũkaheo security ya kũigana ya gũkinya polling station yaku na no hingũre rĩ, what matters nĩ polling center ĩhingũrwo, Wa gũka gũthura oke athurane, waikara nyũmba ikare nyũmba. Nĩwanyita? Na tondũ onao nĩ maracokera makauga mũndũ ndangĩringĩrĩrio gũthiĩ gũthurana, o toguo tũruga Raila ndangĩringĩrĩrio gũthiĩ gũthurana rũciũ, gũthurwo rũciũ, the same case na mũndũ wa gũthurana ndangĩringĩrĩrio gũthiĩ gũthurana. Koguo rĩ, as long as mũhingũri polling station na polling center nĩ akahingũra, we watrainĩrwo kũrĩa watrainĩrwo, as long as rũciũ nĩ ũgathiĩ ũhingũre polling center yaku, that is what we need. Andũ a Otimofo maugĩte me tayarĩ gũkorwo magĩtũma maumĩrĩra maya na njĩra ya ũma na waragania. Ngwatanĩro ya NASA rĩu ona tũtiramenya kana me gĩthurano-inĩ kana matirĩ gĩthurano-inĩ, no maugĩte kambuni ĩyo angĩkorwo nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio, matiretĩkia ũndũ ũcio. Danger ĩrĩa ĩ haha rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Maraga rĩ, atwarirwo tondũ gwathio gĩthurano rũciũ rĩ, no tũgekora Supreme Court rĩngĩ. Nĩ tondũ Gũtirĩ, angĩkorwo aya nĩ mararega gũthiĩ gĩthurano-inĩ rĩ, gĩekwo rĩ, no nginya magathiĩ Supreme Court. Gĩthurano gĩkĩ kĩna other presidential candidates, nĩkĩ kĩratũma andũ mecirie NASA na NASA noyo ĩna presidential candidate? Aukoti ekuo, Abdu kĩrĩ kĩrĩtwa rĩu? Abdu Badida. Ehe, ũguo ekuo, eh? Ona ũngĩ ona Wainaina ekuo. Na Wainaina ndaragia, nĩ akirire biũ. No presidential candidate. Koguo rĩ, to Raila presidential candidate, angĩkorwo Raila atekwenda gĩthurano nĩ ahurũke Lavington ehurũkĩire kura, nĩ kwega mũno, rĩera raku nĩ rĩega mũkĩria ya gũkũ taũni. Mangiuga nĩ megũthiĩ gĩthurano-inĩ kana mũndũ ta ĩ mũndũ o wothe thĩinĩ wa ballot paper ĩyo auge nĩ egũthiĩ gĩthurano-inĩ, gĩthiĩ thĩinĩ wa Supreme Court gĩtwarĩrwo Maraga. Maraga augire mũngĩgacokia cira ũyũ harĩ niĩ na ũkorwo wĩna Thukũ mathĩna, 90. tũkaũtua o ũrĩa twaũtua thaa ici. Thukũ 90. Ngwĩciria niĩ harĩa hakinyĩte rĩ, tũrĩ o ateti rĩ, kana tũkiugaga no politics rĩ, iwona mahoya no ndũĩ no maroka ho na no tũrakĩhoire. Iwe nake Maraga nĩ ekũnindi gũkĩhoerwo. Tondũ rĩu Maraga nĩ akĩnyitire bũrũri ũyũ na moko make mũno mũno mũno, na bũrũri ũyũ nĩ mũritũ, Nĩagĩrĩirwo nĩ gũtũhe guo tũmũteithie na tũmũteithie, tũmwĩre atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩrie twĩke gĩthurano rũciũ Maraga, tondũ nĩguo katiba ĩrauga Kenya after 60 days ĩke gĩthurano. Mũthenya ũngĩ ũmwe arahĩtũkia tũtekĩte gĩthurano nĩ ũrĩkũ? Koguo onoguo mũthĩ arauga nĩ egũthiĩ igoti-inĩ, arĩa maturagia maru maturie maru biũ maga rũciũ etĩkire gĩthurano. Ithuĩ twenda gĩthurano kĩambe gĩkwo rũciũ. Ũhoro wa thukũ ici ingĩ arauga no ongerere, nĩ ongerere after rũciũ, tũrũge ndaraca twakinya rũciũ, twambe tũthiĩ ithuĩ tumire rũciũ. Eh? Tuikie Uhuru harĩa agĩrĩire thĩinĩ wa ballot box. Rĩu after rũciũ Maraga rĩ, nĩtũgũcira cira ũcio ũngĩ hau after rũciũ. Muthenya wa umuthi igoti ikaru nĩ rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩgĩthikĩrĩria cira ũrĩa ũtwarĩtwo kuo mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Maraga ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ aikia a kura atatũ makĩenda atĩ gĩthurano kĩa ũpresident kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa rũciũ gĩtĩrio. Narĩo igoti inene nĩ rĩrateanĩirie macira merĩ marĩa marandĩkithĩtio igoti-inĩ rĩu, ũmwe ũrĩa ũmwe ũkĩenda atĩ Raila Odinga akorwo agĩthing'ĩrĩrio ndakeyeherie gĩthurano-inĩ kĩu, naguo ũcio ũngĩ ũkendekithia atĩ gĩthurano gĩtĩrio na gũthondekwo thirikari ya nuthu mũgate. Mũcirithania mũnene David Maraga nĩahamũrithĩtie cira wa ica ikuhĩ ũrĩa ũrendekithia gũtĩrio gwa gĩthurano thikĩrĩrio rũciũ thikũ ĩmwe tu mbere ya gĩthurano kĩu gũtabanio. Ũũ nĩ thutha wa aikia a kura atatũ Halef Khalifa, Samuel Mahochi na Gacheke Gachuhi kwandĩkithia cira kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa maugĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ndĩharĩrĩirie kũigana gũtabania gĩthurano kĩu. Kũringana na maratathi ma igoti, atatũ aya maugĩte makamishna IEBC matingĩhokwo thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ ndangĩranĩra gĩthurano kĩa ũma na kĩhoto kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire. Oho nĩ mongereire kuga kwĩyeheria kwa Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩu kĩwatho nĩ kwaninire gĩthurano kĩa ũpresident. O kahinda-inĩ o kau, wakili Apollo Mboya nĩandĩkĩire mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati akĩenda kamĩtĩ ĩyo yeherie marĩtwa ma mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo kĩa ũpresident. Kũringana na Mboya, mũtongoria wa bũrũri ndagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio gũtetera gĩturwa gĩake thutha wa igoti inene kuga nĩ mũgarũ na watho gwĩkĩra matangatho ma tabarĩra cia thirikari hĩndĩ ya kambĩini. O tũrĩ o magoti-inĩ, igoti inene nĩ rĩteanĩirie macira merĩ marĩa marakuruhanaga na gũcokerwo gwa gĩthurano kĩu kĩa ũpresident. Wa mbere nĩ ũrĩa ũrandĩkithĩtio nĩ mũmbunge wa Pokot ya mũhuro David Kosing akĩenda Raila Odinga athing'ĩrĩrio kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu ona thengia yake kwĩyeheria marĩ na mũrunawe Kalonzo Musyoka. To my mind, no court can force a citizen or a person for that matter to exercise his or her right and fundamental freedoms. What we raised is that, and we are saying, you cannot go to seek reliefs in a court of law, and when that court of law gives you relief, that you can just abandon anyhow. Then you see a situation whereby the Supreme Court would have to be hearing too many cases that are not based on the Constitution itself, but again on a certain advisory decision of the same Supreme Court itself. Wa kerĩ nĩ ũrĩa ũrandĩkithĩtio nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ Okiya Omtatah akĩenda gĩthurano gĩteanĩrio na gũthondekwo thirikari ya nuthu mũgate gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wa mũng'ethanĩro. Twetereire gũkorwo tũkĩigua cira ũcio. Cira ũcio submission ciagĩrĩire gũkorwo cigĩtwarwo thĩinĩ wa ndagĩka ingĩ 30 cigĩkinya thaa igĩrĩ, thaa igĩrĩ kuma thaa igĩrĩ nginya thaa igĩrĩ na nuthu, na cira ũcio wanjĩrĩire gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio thaa inya. Ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ live nĩgetha tũkũrehere cira ũcio, tũkorwo tũkĩigua maũndũ marĩa megũkorwo makĩrwo thĩinĩ wa Supreme Court mũthenya wa ũmũthĩ. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, na no ũthome ũndũ ũyũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka namba 6, nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice David Maraga nĩ aratuire, nĩ aramĩheire certificate of urgency. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, cira ũcio no nginya ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio ũmũthĩ na ũkorwo ũgĩtuo ũmũthĩ, tondũ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa rũciũ. Madam Chania, ngũria atĩrĩrĩ, haha rĩ, we ũkĩrora rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Maraga matuaga cira ũrĩa wa mweri ĩmwe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maheanire judgment rĩ, ũndũ wa mbere mambire kuga nĩ atĩrĩrĩ, tũtiahotire kũrora evidence ĩrĩa yothe twaheirwo na maratathi marĩa mothe masubmitirwo, no ona kũrĩ oro ũguo rĩ, tũtuĩte cira ũũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũreterera makorwo magĩthikĩrĩria cira na marĩkie gũthikĩrĩria na mathiĩ marore maũndũ marĩa mothe marehetwo mbere yao, na marĩkia ũguo macoka magĩtua cira gũtanakinya thaa 6 cia ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kuga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩna andũ aingĩ mũno matarĩ na wendi mwega, na kwaga wendi mwega nĩ ta wetereire ũmũthĩ gũtwara cira igoti-inĩ wa ũndũ wa rũciũ, na ti ũndũ wa gũthiĩ gĩathĩ thoko, nĩ ũndũ wa magnitude ya bũrũri mũgima ũrũkũ nĩ kĩndũ ta gĩthurano. Ũgetera tu we wĩ ta mũndũ ũmbĩtwo ta niĩ na thakame na nyama nĩ mwathani, ũgeterera to mũthĩ ũtware kĩũndũ gĩa kũgagaia mũthenya mũgima rũciũ wa gũthũkia bũrũri mũgima igoti-inĩ. Nake Maraga o toguo tũrauga Ona mũthenya ũheanĩtwo holiday akuga we nĩwe gũthiĩ wĩra, agatuĩka kaũndũ kau atuĩte agent. No ngarigwo na agency ĩyo nake rĩ, ona rĩte mũthomu ũwakiri ũcio kĩwango kĩu gĩake rĩ, agency ĩyo arona ĩrokire ira yagĩte gũka kabere kau, kaĩ we atana wendi mwega wa kuona bũrũri ũgĩthiĩ na wega kana ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ rĩu ta rĩu haha tũikarĩte rĩ, ona tawe tagĩkorwo no njoe temperature gũthime blood pressure yaku rĩ, ndĩna ma nĩ nyambatĩru gũkĩra ũrĩa ĩkoragwo, tondũ nĩ ũrarigwo thaa 5:30 nĩ rĩkinya njigue gũgũthiĩ atĩa. Kwanza rĩu ũragweta na ũndũ mũru mũno mbũrũ na ũhoro cia kwaria ũhoro wa thaa 6 cia ũtukũ. Mathaa make no ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Mathaa make nĩ nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Tondũ atĩrĩrĩ, no to expect kweli Madam Chania cira ũyũ ũkorwo ũgĩtuo na maumĩrĩra ma cira ũcio makorwo magĩtuo manjĩrĩrie gũthikĩrĩria thaa 4 no nĩ ũramenya mbũrũ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano thaa 6 cia ũtukũ tũkorwo tũtwarĩte mathandũkũ na agency mamaikarĩtie. Rĩu mwĩ polling center-inĩ mũikarĩtie mathandũkũ na tũmĩrengeti twanyu, rĩu mwetereire nĩ ithandũkũ mwetereire Maraga atangathe. Kaĩ bũrũri ũyũ ũkinyire ha? Kaĩ gwathire atĩa nginya gwakinya handũ ngeciria atĩrĩrĩ, ĩkana mbunge ya 11th parliament nayo nĩtũkũmagĩra mĩciĩ matwĩre makĩeheria Isaac Hassan mamweheragia matwĩkĩrĩre kĩ, makĩhĩtũkia Maraga ũyũ mamũhĩtũkagia atuĩke kĩ, Chebukati magĩtũhĩtũkĩria atuĩke kĩ. Mbunge ya 11th parliament na tondũ nĩ marainũkire me mĩciĩ tũragiĩka nĩ tondũ wao. No tuge hau nĩho thĩna waumire wa Kenya. Mbunge ya 11th parliament ũhara mũndũ wothe arĩ oĩ nĩ 11th parliament, thĩna ũyũ nĩ tondũ wao. Mathire bunge kũhũra siasa na siasa macihũrĩte mbere ya kũingĩra bunge campaign-inĩ ciao. Magĩthiĩ bunge kũhũra siasa handũ ha gũthiĩ gwĩciria maũndũ technical, maũndũ executive, makĩveti mũndũ makamũveti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũta Chebukati ndirikanaga namba 2 na mũico akĩheo gĩtĩ kĩu aheirwo. Rĩu ũyũ nĩ waroka haha gũtũgiania haha kuma na kũrĩa mũtongo na kũu second last. Life member wa ODM. Life member wa ODM magana 10 na cigana. Rĩu nĩ waroka haha gũtũgia maranga credible tũtihota, anga ini credible ĩtĩkũhota, anga irregularity illegality. Ndiũĩ kana Wanjikũ maũndũ ma mothe nĩ oĩ, na mũndũ ũratũmĩte mbunge 11th parliament handũ hathiĩ amũthikĩrĩrie athiĩ gũtũhĩtũkĩria mũndũ. Ũyũ nĩ Maraga, nĩwe atũgiirie ũũ. Taira nĩ ya 11th parliament ya TNA Jubilee nĩ acio mamũhĩtũkirie. Ĩyo nĩ electoral process na electoral body na Isaac Hassan nĩo mamweheririe. Ngũria atĩrĩrĩ Madam Chania, bunge ya 11th parliament rĩ, majority ya bunge ĩyo yarĩ ngwatanĩro ya Jubilee hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ngwatanĩro URP na TNA. Ona thaa ici no mena ũingĩ thĩinĩ wa bunge ona makĩria. Ngwatanĩro ya NASA yagagagia atĩa andũ a Jubilee gĩthemba gĩkĩ? Na hau nĩho ndĩrauga atĩrĩ, na hau nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, na ndĩrauga ndĩna ndĩrutĩire biũ itekũmaindio na mũndũ ũngĩ ekwoya tondũ nĩ ũhoro wa ma. Ndĩrauga ambunge tũcokete gũthura ambunge a gũthiĩ kũhũra tũciaca, mũndũ akaria kĩũndũ agakenererwo, no executively mũndũ ũcio ndangĩ execute ũndũ wa bata. Na nĩ tũkwenda ambunge tũmamenyage atĩ siasa ciaku cienja mbere ya ũthurĩtwo. That's when there's time for politics. Wona wathurwo ũthiĩ wĩcirie technically, wĩcirie executively. Angĩkorwo nĩ president witũ no mũndũ ũtuĩke advisor wake wa kũmũteithĩrĩria harĩa ona ithuĩ kũrĩa twandĩkanĩte kũrĩa tũkoragwo rĩ, tweka mĩcemanio ya rũcinĩ nĩ twĩragwo Madam Shani haha twĩke ũũ, haha tũtigeke ũũ, haha twĩke ũũ, na tũgathikĩrĩria. Onao nĩ matuĩke andũ a gũthiĩ gũtaraga president witũ, makamwĩra ũyũ Maraga ũyũ tũtirahe wĩra ũyũ, kana ũyũ Chebukati ũyũ aca twarũgamĩra haha ũcio tũtikũhe wĩra mũnene nĩ tondũ atũmire kĩnage no gũtuĩka yes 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 tũkaga advisors. Ta rĩu twĩna the very biggest tyranny, very biggest tyranny. Na nĩ nguga itegwĩtigĩra. Ta rĩu he mũthenya niĩ ndĩ wa Kiambu, na he mũthenya ndĩrageria gwĩka mathabu ndĩrakora Kiambu no mũmbunge ũmwe tu ũrarĩ thĩinĩ wa county. Aya angĩ othe anga ũmwe Migori, anga ũrĩa ũngĩ Meru, anga ũrĩa kũu nĩkuo mareka mĩũgithi ĩno mareka. Nĩ wanyita? Ona ũndũ ũngĩ happen wendekeke wa Kiambu wa hi na hi gũtirĩ mũndũ ũngĩnyitĩrĩra. Na nĩguo mekaga ona mathiĩ bunge, mendaga gũthiĩ State House, kĩrĩa kiuma kwa makĩruta kũ ndimenyaga na mathiaga gũtarana. Wanjikũ rĩ, tondũ maũndũ maya mothe twaragĩrĩria haha Madam Chania rĩ, makoragwo me Nĩ ithuĩ ma affectaga, nĩ ithuĩ tũkoragwo fahari wawili wakipigana nyasi ndo huumia. Nĩ Wanjikũ. Wanjikũ nĩwe wĩna thĩna ũrĩa mũnene mũno tondũ tarĩu mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũcemanio ũbangĩtwo nĩ andũ a NASA. Ũmũthĩ nĩ public holiday, andũ nĩ mahingire mawĩra, gũtirĩ wĩra ũrarutĩka. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ma demonstration Nairobi, gũtirĩ wĩra ũkoragwo ũkĩrutĩka. Nĩ tũronire andũ a business community makiumĩra kuga nĩ tũkũgitĩra indo citũ. Wanjikũ haha nĩwe wĩna thĩna ũrĩa mũnene mũno. Ira ndĩroririo kĩũria kĩritũ mũno. Kĩrĩkũ? Rĩu niĩ ndĩ mũndũ niĩ ũguo ndĩ mũndũ ikarĩ njĩke atĩa? Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ ũthiĩte ũgathiĩ nginya mĩciĩ-inĩ, nginya kũrĩ ciana citũ, ciana nini, ciana citũ. Ira nĩ kũraheanirwo public holiday ya hĩ na hĩ tũtaramĩetereire, tiguo? Nĩ tondũ wa maũndũ marĩkũ? Wa maũndũ maya. He thukuru cirahingaga ũmũthĩ, koguo twĩna ciana mĩciĩ rĩu citahingĩte thukuru. Do you see the system ĩratuĩka affected? Mwana ũcio akiuma thukuru hĩ na hĩ tondũ agĩthiĩ rũciũ ndegũthiaga kũhinga thukuru, egũthiaga o rũciũ nĩ araroka thukuru, na rĩu nĩ erwo rũciũ ndũkanoke thukuru tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ. Ũreciria mwana ũcio atuĩka affected atĩa? Na nĩwe mwana atuĩka affected ngoro-inĩ yake ona ndũmenya. Na ta psychologist nĩ njũĩ thĩna ũcio no ũthumbũre mwana ona thutha ũcio. Rĩu ũkona nĩ bũrũri ũrakoma biũ. Riu nĩ ũhoro wa biacara nginya generation ĩrĩa tũrarera. O mũthenya nĩ hĩ na hĩ, o mũthenya nĩ ũndũ, o mũthenya nĩ ũũ. Rĩu it is bũrũri wĩna full of anxiety. Na nĩho ndĩrauga Kenyans ũmũthĩ mangĩthiĩ thibitarĩ ũmũthĩ ũmũthĩ mũtangĩheo gatawa gake gake ga kũmenya nĩ ũndũ wa pressure, nĩ tondũ wa pressure. Na o rĩrĩ tũtigĩtie mũthenya ũmwe tondũ gĩthurano tũrenda gwĩtĩkia nĩ kĩa mũthenya wa rũciũ. Ũguo nĩguo tũgwĩtĩkia na tuge ũrĩa cira twĩtĩkie cira ũmũthĩ nĩ ũgũtuo atĩ rũciũ kwĩna gĩthurano nĩgetha tumĩre tũthiĩ tũthure Uhuru. Na no o rĩrĩ gũtigĩtie mũthenya ũmwe nĩgetha tũthiĩ gĩthuke irebe-inĩ mũthenya wa rũciũ. Thothaitĩ itiganĩte rĩ cia ũkui wa mũingĩ kuma gũkũ Nairobi na gatagatĩ wa bũrũri no ithiĩte nĩ igũithĩtie marĩhi macio nĩgetha mahe mweke aikari a icigo icio gũkorwo magĩthiĩ gũikia kura. Mwandĩki witũ Njenga wa Wambũire nĩ arakorirwo agĩcera stage gũkũ Nairobi na aratũharĩrĩria riboti ĩno ya ũrĩa maũndũ marahanaga mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa maũndũ maikaire. Ngari cia motungata ma ũkui wa mũingĩ iria cikuaga kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũthiĩ icigo-inĩ itiganĩte cia gatagatĩ wa bũrũri nĩ igũithĩtie mathogora macio arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na kura nĩ mathiĩ gũthurana. Kũringana na arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia ũkui itiganĩte maugĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra arĩa othe marĩ na kura kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mona kanya ga gũthurana. Mũndũ wothe ũrathiĩ Karatina tũgũithĩtie bei ĩgoka ciringi 250, Nyeri tũrarĩhagia 300, rĩu nĩ 250. Sisi kama machairman wa sacco, kila gari lolote linaloelekea Embu tutakuwa tunalipisa 100, manake tunataka mafuta ya kwenda na kurundi, watu waende wakachaguane. Maya magĩthiaga na mbere onao atongoria kĩama kĩa Jubilee matitigĩtwo na thutha kuona andũ arĩa marĩ na kura nĩ mathiĩ gũthurana. Maraheana ngari 400. Ngari icio nĩcio igakorwo ikirehe athii kuma Nairobi nginya Murang'a, na acio nĩ athii mũno arĩa matarĩ na ũhoti. Atongoria aya nĩ mambĩrĩirie mũbango wa kũrĩhĩra arĩa matarĩ na mbeca cia kũinũka tigiti wao. Koguo nĩ kũndũ guothe wewe mũikari wa Nairobi kana wa kũndũ kũngĩ bata nĩ ũke tũcemanie harĩa hetagwo Koinange, nĩ ũgatũkora hau tũkĩrĩhĩra ngari iria ciratwara andũ a Murang'a. Ndĩna mbathi 20 ndĩcigĩte Nairobi, na ndĩrera andũ monthe ma Kirinyaga station cionde bandu ugakorwo ukithi mathiti room kuma thinasara tugakorwo tugitwara andu Kirinyaga mathi magikie kura. Nakuo mwena wa Naikuru arũgamĩrĩri a ngari cia Mololine nĩ maugĩte nĩ makaruta ngari ciao mũthenya ũcio kuona andũ arĩa matangĩhota gũkinya ceceni-inĩ cia ũikia wa kura nĩ magĩa na mweke ũcio. Thibitarĩ ciothe 10 o thibitarĩ nĩ gũkorwo ĩna ngari ĩga na ingĩenda hau o mũndũ anyite wega biũ, o ngari nĩ gũkorwo ĩna bana ĩna poster ya kuonanĩria Mololine free services from hospitals to polling stations for the sick, disabled and unable persons. Rĩu namba ya athii nĩ ĩrĩhokwo gũkorwo ĩkĩongerereka makĩria rĩu mũthĩ wa rũciũ ũtangathĩtwo ũrĩ mũthenya wa kũhurũka. Na rĩu kũrĩ we mũikari wa Nairobi na mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na ndũrarĩ na ũhoti wa gũikia kura nĩ wagi wa mbeca kana ngari, rĩu mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wahota gũthiĩ icikĩrio-inĩ ciothe cia kura nĩ ĩrĩkĩtie gũbangwo na mũthenya nĩ gweterera mweri wa 26. Andũ-inĩ a Kameme TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Aya, Njenga wa Wambui arathiĩ araria na andũ a business community, andũ arĩa makoragwo magĩtabania wĩra wa ũkui thĩinĩ wa Nairobi na thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Central na Mount Kenya region. Na andũ a 2NK ta rĩu acio amwe maugĩte atĩ gũkuana marakuanaga na ciringi 300, rĩu megũkorwo magĩkuana na ciringi 250. Nĩ waigua nao andũ a Molo Line makauga atĩ gwĩ ngari cigũkorwo cigĩtwo mathibitarĩ-inĩ cia gũkua andũ arĩa mataraigua wega, andũ arĩa akũrũ mũno na andũ arĩa matarehota gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa polling station, nigetha tigĩrĩre atĩ ũndũ ũyũ tũrathiĩ thĩinĩ mũthenya wa rũciũ wa gũkorwo tũgĩthiĩ gũthurana, andũ othe arĩa meyandĩkithĩtie gũkorwo magĩikia kura nĩ mathiĩ gũikia kura, gũtigakorwo kwĩna excuse ona ĩmwe. Madam Chania, andũ nĩ merutĩire rĩu Pio pio pio. Mũndũ ũgwĩtwo Wangũi wa Ngĩrĩcĩ kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga augĩte aheanĩte mbathi 20 nĩgetha cikorwo cigĩkua andũ kũmatwara kũrĩa kuma tea room Kĩrĩnyaga gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Ũkĩrora ũndũ ũcio rĩ, no rĩu ningĩ haha kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ tũracoka tũgacoka harĩa he Maraga. O Maraga, ithe ndikwĩria Maraga akuĩte bũrũri mũgima ũũ kĩnda yaya. Na augire no akue nĩ ũndũ wa constitution. Nĩ constitution ĩno na watho ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩ-interpretwo rĩ, nĩ ũra-interpretwo ũrĩa wagĩrĩire kana mũndũ ara-interpret harĩa araigua nĩ haramũkenia ta ũrĩa tũthomaga Bible? Niĩ reke njuge atĩrĩrĩ, na nĩ njugire ndauga expertise yakwa ya watho ĩtakinyĩte harĩa ya Maraga ĩkinyĩte, no ndĩna ma thĩinĩ wa gĩthomo gĩake he handũ athomete kana he handũ atarĩtwo atĩ he hinya atangĩhũthĩra handũ aramenya atĩ nĩ ekũnyarira namba nene. Koguo Maraga ndangĩtinda agĩtwĩra onake atĩ nĩ constitution nĩyo aragitĩra, gũtuĩke atĩ Maraga thĩinĩ wa Kenya ng'ima we nĩwe wĩna wendo mũnene ũguo ithuĩ tũtarenda makĩria ya mirioni ta 9 cia Kenya. Koguo ngeciria e gĩtĩ-inĩ gĩake, e metha-inĩ yake, nĩ agĩrĩirwo nĩ Maraga ndĩrauga nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhoerwo agĩka extra ka humanity, tondũ haha hena ũndũ wa wendi wega biũ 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 biũ. Nĩ ekũnindi ka humanity ga gwĩciria atĩrĩrĩ, rũciũ ngahĩtĩria andũ maigana atĩa. Willy Mutunga agĩtua cira wa mwaka wa 2013 korwo no ũririkane rĩ, ũndũ ũrĩa maugire hau nĩ atĩrĩrĩ, twawĩi maũndũ maya rĩ, twamaigĩrĩra ratiri-inĩ rĩ, tuonire atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo hihi harĩ na tũmathĩna thĩinĩ wa gĩthurano rĩ, bũrũri ndũngĩamba, tũtingĩamba gũkorwo tũkĩagagia bũrũri tondũ wa gĩthurano. Ũritũ wa bũrũri nĩ mũnene mũno gũkĩra wa gĩthurano. Na hau nĩho ndĩrauga na ngacokera maita maingĩ. Na angĩkorwo nĩ aremete nĩ kwarĩkĩrĩkia nĩ mũndũ wa thĩ, mama Ngai amũhe tu karoho kamwarĩrie, tondũ ta rora maũndũ marĩa marũgamĩte, mawĩra ma andũ, ciana mathukuru, biacara gũcoka thĩ, mbeca ona iria cikĩhũthĩka ta mĩbango ngũrani ngũrani, ona tiga ya gĩthurano gĩka, ona na gũkũ nja maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Angĩ wĩ maũndũ macio mothe na ũrĩa bũrũri warũgamire na siasa ingĩ cianjirio gwĩkwo o mwaka ũkĩanjĩrĩria, rĩu twĩ mweri wa 11. Onokorwo nĩ mweri wa 10 tũthiĩte mweri wa 11 tiguo? Mĩeri 11 andũ bũrũri ũkĩhũra siasa seriously, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhoera Maraga. Ngwĩciria between now na thaa 5 icio ciake na nuthu andũ magĩkorwo makĩhoera. Thaa 5 na nuthu ũrauga Madam Chania nĩ yake? Ndiruga tondũ wa rĩrĩ, cira nĩ wa thaa 4. Cira wĩ wa thaa 4 rĩ, ndĩrakĩmũhe ithaa 1 na nuthu magĩtue watho tondũ wa rĩrĩ, tondũ wa rĩrĩ mbũrũ ũraria ũhoro wa thaa 6. Ũguo ti gũtuĩka ambitious. Niĩ mbũrũ ndirĩ ndakoma makĩria ya wiki 2, taira ndindĩte ngĩtrain agents a rũciũ a president mũthenya mũgima. Ndauma hau ũtukũ ndĩrathiĩ gwetha mobilizers. Niĩ ngomete thaa 7 na niĩ ũyũ haha nĩ tondũ wa gĩthura wa gĩthurano. Ũcoke niĩ nĩ njũĩ gũgĩkinya thaa 9 Maraga agĩkorwo atatuĩte cira, nĩ njũĩ kũrwo na gĩthurano wĩkinya thaa kana ngĩkorwo ngiumĩria andũ mathiĩ polling centers, mathiĩ makagitĩre mathandũkũ, makagitĩre mathandũkũ. Ũranja njetere thaa 6 atĩa? Niĩ mahoya makwa nĩ thaa 5:30. Maraga auge rũciũ gĩthurano gĩkuo, no kaĩ mũmenyerere process. Haya, haha rĩ, reke nyambe njerethe hanini nĩgetha ona mwĩroreri ndagatukanĩrwo. Mũthenya cira ũyũ no nginya ũtuo mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ũrathira Ũthira thaa thaa 6 cia ũtukũ. Mabũrũri. Koguo rĩ, no tugire atĩ niĩ nĩ kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo maximum time ĩrĩa hatirĩ ndangĩkĩria hau, ndangĩkĩria thaa 6 cia ũtukũ. Thaa 6 andũ makoragwo kũmbũrũ, makoragwo maikarĩte Nĩ thĩ. ũkũ-depend nĩ andũ arĩkũ. Ĩ Wanjikũ. Ona Wanjikũ nĩ thikũ ici nĩ athomire tagwo Dr. Rĩu Wanjikũ. Matigũkoma. Siasa harĩa itũkinyĩtie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, ũrona ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwagũire ndege na gũkũ ũguo Naikuru rĩ, ũcoke ũthiĩ maũndũ marĩa marandĩkwo mũno mũno thĩinĩ wa social media. Hĩ, andũ magĩte humanity kĩa biũ. Tũrathiĩ tũrorete nakũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ siasa? Bũrũri ũyũ ũkũrora nakũ nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma gĩsiasa? Tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ, andũ marathwo na gũkũ ũguo Kisumu, waigua ũhoro wĩgiĩ police brutality rĩ, kuna gũtirĩ atĩ ũthuthuria, ĩ ũthuthuria ũcio wekwo tũtimenyaga riboti yaguo. Ndege yagwa kũrĩa mwena wa Naikuru rĩ, wathiĩ warora maũndũ marĩa maraugwo ũhoro wĩgiĩ ndege ĩyo rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, nĩ humanity tũigĩte ĩ ũmũndũ witũ tũkamba kũiga kando, ĩ twanjĩrĩrie gũthaka siasa na ũndũ ũcio ũgathira hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngwenda njuge ũndũ ũmwe na haha nĩho ndĩranyitĩra Maraga. Ngwenda njuge ũndũ wothe ũngĩraihia waiting space ya yaguo rĩ, nĩ ũthũkagia. Nĩwanyita? Rĩu campaign period ĩno ĩthire ĩgĩtuĩka prolonged, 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 ĩrehete tiga kwaga humanity, a lot of hatred. Andũ nĩ mara hate each other biũ, andũ mamenanĩte biũ. Hatred, it's hate politics, full of hate. Ta rĩu ndĩreroreire ũndũ ũmwe, ndĩrerorera ũhoro wa Migori hingo ĩno presiding returning officers a IEBC makorirwo. Niĩ ndĩraigua bũrũri ũyũ nĩ mũthiru biũ. Mũtumia ũcio ngwĩciria arĩ returning officer wa IEBC arĩ mũtumia, na nĩ agĩrĩire mũno gũ protect nĩ thigari iria ciarĩ ho, na ndĩrakwĩra ndagire kũnyua hĩ kadha wa kadha, na arahũrwo nĩ arũme, na ti arũme a kawaida. Ne wĩra-inĩ wake. Nginya seneta mũgima. Ne wĩra-inĩ Ne wake. Wĩra-inĩ wake. Ndonaga kĩmũndũ mũrũme kĩuma na kũu yokayagia guoko makamũgambia rũhĩ twa igũrũ rĩa borithi. Ngĩrigwo kaĩ bũrũri wathire atĩa atĩ atumia marĩ a kũũrĩrio rĩu nĩo nginya marahũrwo nĩ arũme, na ũrahũrĩrwo wĩra-inĩ waku. Rĩu ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, that is a lot of hate. Wathoma ũhoro ũcio, ũrathoma wa ũhoro ũcio wa ndege ĩyo ya Naikuru, maũndũ macio marandĩkwo. Tondũ nĩ maũndũ maritũ ma kwĩra mũndũ akuĩte kana kwĩra mũndũ wa mũndũ akuĩte, ũkarora ũkona ta itherũ nĩ hate. That's this, I hate you this much. Ũkarigwo rĩu ũtigĩte tumĩte kũrĩ ũkabira ũgatuĩka nĩ kũmenana. Niĩ we tondũ wĩ mũkabira fulani ndingĩkwenda, nĩ Tũgũcenjia atĩa ũndũ ũcio? Tondũ rĩu harĩa bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩ, kwĩna mĩahũ ĩrĩ, na nĩ wega ngwĩciria tũkaroraga maũndũ macio Kũringana na tũtarĩ na sycophancy. That is true. Tũkarora ũndũ ũrĩa ũhana, tũkawarĩrĩria cararũkũ. Bũrũri ũyũ thaa ici ũgayũkanĩte maita merĩ, no, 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 na gũtiramakania kana nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe kana nĩ ũndũ wa andũ erĩ kana nĩ ũndũ wa andũ 10, no ũndũ ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ tũgayũkane rĩu bũrũri ũgayũkanĩtie maita merĩ. Nĩgetha siasa cia Kenya, tondũ hĩndĩ ciothe nyonaga kuma mwaka ũrĩa tweka gĩthurano nginya mwaka ũyũ ũngĩ wa gĩthurano, haha gatagatĩ tũtikoragwo tũkĩmenana. Twakorwo twĩna mathĩna tũthiaga gũteithania mũno. Gwakorwo kwĩna ng'aragu na gũkũ ũguo Turukana, twauga save a life, ithuothe tũgathiĩ tũcangĩte tondũ ũreciria atĩrĩ, ũcio nĩ mũkenya, ndagĩrĩire gũkorwo agĩkua nĩ ũndũ wa ng'aragu. Gwakorwo kwĩna andũ marathĩtwo Westgate, ũkona kũrĩ atumia mararaga hau makĩrugĩra thigari na makĩrugĩra nginya journalist, makarugĩra andũ arĩa marathiĩ gũteithĩrĩria. Wona nyũmba yagwo ũkona andũ othe marathiĩ harĩa gũteithĩrĩria tondũ nĩ mũkenya, ũcio nĩ neighbor yaku. Siasa nĩcio cihanaga ta iragayania bũrũri ũyũ maita merĩ. Tũgeka atĩa nĩgetha twarĩkia siasa tũkarĩkania nacio biũ, tũgathiĩ na mbere na gũkũria bũrũri? Ndĩrageragia gwĩka ka research ka ga 207 na ndĩrona maũndũ marĩa mekire 207, 208. Nĩ ta mekĩkire o rĩmwe hĩ na hĩ, gĩthurano gĩtinoka wega, bla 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 bla, andũ makĩanjania, nĩ wanyita. But this one now gũkoretwo kwĩna incubation period. Ya mĩaka 5. Nĩ taga process gakoretwo ho, kĩndũ kĩraumbĩkwo tũrĩa andũ matemaga mĩtĩ, tũrenda gũcina makara, twenje irima, twĩkĩre mĩtĩ ĩyo kuo, tumbĩke na tĩri, tũigĩrĩre mahuti, anga twĩke tũmundie makara manjie gwakana, wanyita. Nĩguo ũhoro wa 2017 ũhiana nĩ gĩ incubation gĩkoretwo kĩho, wanyita. Na koguo nĩ kaũndũ very very sensitive. Na nĩkĩo na nĩ wahũthĩra kiugo kĩega mũno, ũhoro wa sycophancy. Ũndũ ũyũ nĩ ũkwenda kũhandwo nĩ andũ me away from politics, Andũ mena ngoro rĩu ya mũthemba ũngĩ na meciria ma mũthemba ũngĩ, mũndũ ategwĩtwo atena ũjubilee ũcio wa gũkwena ũjubilee-inĩ, atena ũnasa ũcio wa gũkwena ũnasa-inĩ, mũndũ ena ũmũndũ atĩ I don't care kana ũyũ nĩ mũjaruo, I don't care kana ũyũ nĩ mũgĩkũyũ, Niĩ ndĩrenda kuona bũrũri wĩna ũmũndũ, nĩ wanyita. And with so doing, it won't be kaũndũ atĩ ka o mũthenya ũmwe, tondũ nĩguo onaguo thĩna ũyũ ũkoretwo wĩ process ya incubation. Atikorwo gĩ kaũndũ ka o mũthenya, kĩ ka o mũthenya ũmwe. Nĩ tũkũnidi a hearing, nĩ tũkũnidi kũ reconcile bũrũri hamwe, na nĩkĩo ndindangĩcokera maita maingĩ mũno ona ndĩ haha agency ta ĩno ya Ole Kaparo, Na sorry Ole Kaparo, tondũ nĩ ngwaria tu ũhoro wa ma, gũti wĩra ĩkoragwo ĩkĩruta, Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa andũ angĩ nĩ kuma na nja, Twĩna mũndũ ta Ole Kaparo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu akĩreconcile bũrũri ha bũrũri hamwe, tũgũkorwo tũkĩmũigua, Nĩ tũngĩramũigua akiuga mwena ũyũ twĩke ũũ, mwena ũyũ twĩke ũũ, rehei andũ aya hamwe, twarie twarie maũndũ ma thayũ, No rĩu waria ũhoro wa kũrehe andũ hamwe, andũ meciria ũhoro wa kũrehe Uhuru na Raila. Tũtiaria ũhoro wa Uhuru na Raila, tũraria ũhoro wa reconciling the warring parties. Warring parties nĩ kabira ici na kabira ici, ciũke ha ciũke hamwe. Rĩu kũrerĩkana nĩ kwagĩrĩire andũ a Koigi wa Mwere arĩ haha mũthenya wa Kiumia. Akiuga atĩa? Na gũkoretwo kĩhana tarĩ kwĩhithanĩrwo kũrehithanĩrwo, ũkaigua Jubilee mauga hakuna hata slice ya mkate. Githĩ ndiakwĩrie nĩ karwĩmbo kega kau. Gũtirĩ nuthu mũgate na hakuna hata slice. Andũ arĩa a mwena wa mũng'ethanĩro nao makauga ona tũtirenda nuthu ĩyo mũgate ũyũ mũratwĩra ũhoro wayo, ithuĩ tũrenda ona ithuĩ mũgate ũcio wothe. Ona maugaga nĩ wao na tina nĩ moĩ ti wao. Makauga nao matirenda ne warora mũthenya wa ira, ngathĩti ya mũthenya wa ira, Envoys makauga, "You are driving this country into a ditch." Yani tũroretie rĩu bũrũri thĩinĩ wa mũtaro. Nĩgetha tũthutũkanie maũndũ maya, mũndũ eta Wanjikũ, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ hatirĩ na nganja rĩ, rũciũ rĩ, angĩkorwo nĩ gũgakorwo kwĩna gĩthurano, tondũ tũgĩetereire gũkorwo kwambĩte gũtuo cira mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Wanjikũ eke atĩa? Ũhoro wa rũciũ rĩu, ndũĩ ũndũ wothe ũtatuĩtwo ti mũtue. Koguo as we are sitting here, haha tũikarĩte thĩ, tũĩ kwĩna gĩthurano rũciũ. Tũĩ kwĩna gĩthurano. Tondũ ti ũndũ ũngĩ ũtuĩtwo. Gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Nĩwanyita. Na to ti gũcenjia rĩ, rũciũ kwĩna gĩthura kwĩna gĩthurano, na nĩguo na ndauma haha ndĩrathiĩ kũmabanga ũrĩa megũthiĩ kũgitĩra kĩ kũgitĩra mathandũkũ. Rĩu ũrĩa nĩ kwagĩrĩire, na nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa maraga na mahoya kana ũhoro wa maraga na kwarĩrio. Ũrĩa kwagĩrĩire, angĩkorwo maraga ena cira aratua, nĩ aũtue tene, Nĩ aũtue tene, tũikare tũĩ tene ũhoro wa cira kĩ ũhoro wa cira kũhiana kana rũciũ kũhiana, nĩgetha tũkorwo tweharĩria na tũgĩe kahinda ga gwĩcokanĩria ngoro-inĩ atĩ rũciũ kũhia rũciũ kũhiana. No tiga ngwĩre, ti ũndũ mũhũthũ kũgeria kũgweta atĩ rũciũ gũtirĩ gĩthurano, tondũ tũtingĩenda gwĩtĩkia kana gwĩtĩkĩra rũciũ gũtirĩ gĩthurano. Atĩ no twĩharĩrie gĩthemba kĩu, tũcoke twĩrwo gũtirĩ na gĩthurano. Wendi wa andũ aingĩ nĩ gũkorwo kwĩna No gĩthurano. Rũciũ no tuge, tondũ rĩu nginya thaa ici rĩ, thaa ici tũramenya rũciũ kwĩna gĩthurano. Koguo Wanjikũ ũndũ wake nĩ kumĩra, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wanjikũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ oĩ tiga kumĩra. Kũngĩtuĩka gũtigekĩka, tondũ andũ a ngwatanĩro ya NASA maugĩte gũtigakorwo kwĩna gĩthurano, maugire gĩthurano gĩgekwo Icaweri. Ũguo nĩ kuga area ciao maugĩte gũtigekwo gĩthurano. Nĩgetha gũtuĩke atĩ gĩthurano IEBC nĩ makinyanĩria wĩra wao rĩ, wa gũkorwo magĩtabania gĩthurano rĩ, Mũndũ angĩaga kumĩra ĩ ta rĩu tuge nĩ tuge ta Kisumu town thĩinĩ wa polling station ĩmwe, gũtuĩke atĩrĩrĩ, gũtinaumĩra mũndũ ona ũmwe handũ hau, hangĩthiĩ atĩa? Kĩambe njoke thutha hani hau wagweta ũhoro atĩ NASA maugĩte gũtirekwo gĩthurano no gĩkirwo Icaweri. Ũndũ wa mbere, Kenya nĩ bũrũri ũyũ ũmwe. Nĩ bũrũri ũmwe, na Kenya right now ĩrĩ na president, gũtirĩ handũ eherete agathiĩ. Na president wa Kenya nĩ Uhuru, na Uhuru nĩ ngũririkana nĩ twamũheire instruments of power. Na instrument of power ciake rĩ, no nginya rĩu no nginya angĩhũthĩra onake ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra Wanjikũ, na Wanjikũ nĩ ũcio arenda gũthiĩ gũthurana, na gũtirĩ hingo kũngĩkorwo, tondũ ndirĩ ndaigua atĩ Raila nĩ anyita 100% votes thĩinĩ wa Gĩthumo, onakorwo nĩ wakoragwo akuĩte mbũri ta kũu. Ona Uhuru ndarĩ anyita 100% Kiambu. Koguo nĩ matũtigithie gũtwĩra atĩ no kwage andũ a gũthurana thĩinĩ wa Gĩthumo. Mũndũ ũcio ũmwe, andũ acio erĩ me thĩinĩ wa Gĩthumo a gũthurana mena right ya gũthurana, na koguo through the instruments of power ira thirikari ĩnayo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo nginya athiĩ agathurane. Rũciũ no nginya andũ mathiĩ magathurane. No nginya andũ mathiĩ magathurane angĩkorwo gĩthurano Haya. maragathiĩ gũcenjia ũndũ. Kĩrĩa kĩratũma kũngĩtuĩka ta rĩu gĩthurano andũ matinaumĩra kũu mĩena ĩyo rĩ, nĩ tuge gũkorwo kwĩna Kwa mũhiano. Kwa mũhiano tuge gũtirĩ mũndũ waumĩra mĩena ĩyo, marauga gũtigekĩka gĩthurano, no IEBC nĩ mathiĩ maikara thĩ hau, mauga ithuĩ twĩrende gũkorwo twĩna andũ maroka gũthurana. Mahingũra polling station. Mahingũra polling station thinacara rũcinĩ, no gũtirĩ mũndũ woka gũgĩkinya thaa 11 hwainĩ. Thĩinĩ angĩkorwo polling station ĩkahingũrwo, thĩinĩ wa ũtari wa kura, ona zero nĩ results. Ona zero nĩ ona Nĩ result. noti. Ona noti nĩ result. Nĩ result. Koguo twathi handũ we waheo one vote na ndaheo zero vote, nĩwanyita? Koguo nĩ nda gĩthurano gĩekĩka. Kana ithuothe tũrinyite noti. Yes. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩthire gũthurana no he Zero, gũtwarwo zero. noti. Yes, zero zero zero, zero voter, zero voter. The station was open. Ndũmĩrĩri yaku kwĩ Wanjikũ mũno mũno, rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, tondũ chania nĩ twagagĩte. Kĩa biũ, kĩa biũ, igarĩra ndũmĩrĩri makara. Ndũmĩrĩri yaku kwĩ Wanjikũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkĩharĩrĩria gĩthurano mũthenya wa rũciũ, kamera namba 1. Nĩ ngwenda kwĩra Wanjikũ, na mũno mũno ũrĩa araigua thauti ĩno yakwa, ngwenda kuga atĩ rũciũ angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũracenjia, na tũrahoya mũno gũtigacenjie ũndũ ona ũrĩkũ ũmũthĩ, rũciũ nĩ kumĩra kumĩra, na andũ maumĩre na mathiĩ magitĩre kura na ma make sure ũndũ wothe nĩ wathiĩ wega. Angĩkorwo hena mũndũ ũtangĩhota kuma harĩa arĩ, nĩ gwĩkĩre mikakati mĩingĩ mũno ya gũkua tũcũcũ na tũguka, ya gũkua arĩa mena disability, ya kumaumĩria gũthiĩ gũthurana. Na makĩria mũno nĩ ngwenda kũria andũ o ũrĩ o harĩa ũrĩ ũmũthĩ, angĩkorwo wĩ nyũmba tondũ nĩ holiday kana nĩ ũhotire kumagara gũthiĩ handũ, ũtege bũrũri ũyũ na mahoya. Na ngenda kũria ona niĩ personally, tũtegere Maraga mahoya ahutio nĩ Roho Mũtheru ahote gũtua cira kũringana na wendi wa andũ aingĩ. Na wendi wa andũ aingĩ nĩ rũciũ kũthiĩ kumĩra, na mũno makĩria gũthura Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũikara na ithuĩ rũcinĩ. Thengiũ, Mbũrũ. Ngũrekererie nĩgetha ũthiĩ wĩra wa Wa kũmaumĩria arĩa marathiĩ kũrangĩra mathandũkũ. Aya. Angĩkorwo nĩ wakorwo, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ hau mbere rĩ, tuma na rũgano rũkũherehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui, na Njenga wa Wambui arathire thĩinĩ wa ma-stage ngũrani ngũrani gũkũ thĩinĩ wa Nairobi. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ gũikia kura na ndweyandĩkithirie gũkorwo ũgĩikia kura gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ndũkaigue wĩna wagagu ona hanini. Andũ a business community nĩ andũ makoragwo mebangĩte mũno, na ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ, ta rĩu gũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, kwĩna mbathi 20 ciheanĩtwo, cikaheanwo nĩ wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ. Gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, nĩ ndona Senator Irũngũ Kang'ata akĩaria na akauga onao nĩ maheanĩte ngari nĩgetha cikorwo cigĩtwara andũ. kuria mundu eyandikithirie guikia kura muthenya wa rucio. Naguo ri kuhana ta uu, angikorwo cira na turenda gwitikia ati cira uria ugukorwo ugituo muthi ni Maraga ni ugukorwo ugitikiria rucio gukorwo ugithie na mbere na githurano, muthenya wa rucio andu a Molo Line nao makauga ati ni megukorwo magikua andu, ni megukorwo mastationite ngari ciao na cigukorwo ciina bana yandikitwo Molo Line free service muthenya wa githurano. Makauga nĩ igũkorwo cigĩtwarwo mathibitarĩ-inĩ nĩgetha cikorwo cigĩteithĩrĩria andũ andũ arĩa arwaru, andũ arĩa matarehota, andũ arĩa hihi maraigua matarĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa polling station. Andũ acio nĩ magakorwo magĩteithĩrĩrio mũthenya wa rũciũ. Na nĩ twĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno a boda boda, manjĩrĩirio nĩ mũthuri mwĩho mũrata witũ mũno ũtũhũragĩra thimũ kuma kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ wĩtagwo Malaika, na nĩ aratwĩrire kiumia kĩrathirire atĩ onao andũ a nduthi nĩ meharĩrĩirie mũno gũkorwo makĩheana service ĩyo ya gũkua andũ. Angĩkorwo nĩ ũramenya he mũndũ hihi ũtaraigua wega, angĩkorwo nĩ ũramenya hena mũndũ mũkũrũ, nĩ marauga nĩ marĩkuaga andũ na magatigakorwo makĩrĩhia. Ĩyo nĩyo mĩbango ĩrĩa ĩho mũthenya wa rũciũ. Twatigia mathaa 21 nĩgetha tũkorwo tũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano, na tũrenda gwĩtĩkia atĩ maũndũ mothe, tondũ maũndũ mothe mega mahanĩkaga nĩ ũndũ wa wendi wa Jehova, maũndũ mothe mahanĩkaga nĩ ũndũ wa wendi wa Jehova, na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo umĩte Ngai na thutha. Koguo rĩ, mũthenya wa rũciũ tũrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ gũgakorwo kwĩna thayũ, na nĩ gũgakorwo gwĩ kwega, na nĩ gũgakorwo kwĩna gĩthurano nĩgetha tũthiĩ tũthitũkanie ngano na thawani kumĩra ũguo nĩguo tũrauga, nĩgetha rĩrĩ gũgakorwo kwĩna ngapu nene ũũ atĩ ona kũngĩkorwo kwĩna kũndũ kũmwe kũranyitio kũrakorwo gũkĩrehe result kana maumĩrĩra ma noti, tũngĩnyita kura icio ciothe tũcihe andũ arĩa matarĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, atĩ ngapu ĩrĩa ĩgũkorwo tũkiriĩtĩte ĩgakorwo ĩ nene ũũ atĩ ona kura icio ciothe ciao cingĩkorwo ciheanĩtwo mwena ũngĩ, bado no mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere na ũtongoria, tondũ nĩ twendete ũtongoria wake, tondũ nĩ tuonete maendeleo marĩa thirikari ĩno ya Jubilee ĩkoretwo ĩrehete, na nĩ tũkwenda mũno ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere.